yothe ona ginya muthenya wa umuthi wego cimwe uthiganite ngoro yakwa ndo ni Jehova akihonokia au jikaraga uthakama-ini iyo ya Jesu ugaga ati gutũraho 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 thakame-ini ya Jesu gutũraho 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 thakame-ini ya Jesu kaĩ nakĩ kaĩ nakĩ thakame-inĩ ya Jesu ĩna muoyo thakame-inĩ ya Jesu ĩna muoyo Jesu ya madali ya hono kidie daono ke 1994 rodo cio ni ugenagia muno makiria na ni jiraga ngai wakwa ikunyenda nyendire katika dunia hii ijiraga agituma ndimumenye na ni ndimumenyete na ni ndimucamite ona riu ndua we no we murithi wakwa na ngutura ndimwendete tene na tene ona no ke ugemu wake roneka thini wa nyumba ino ni tondu tiga ni Jehova ri rege igira maundu-ini mara mareko ni andu athi na inyu ni mutingionete ginya kundu wa guka kwa mamu wanyu ndu githe ndingikirua no uguo ndu ni ndu wa Jehova kunyenda kaje kwa maundu mega ona ni mwe gira gugu ngaga undu ingira Jehova no ni tondu ni ari thanyiki na ri wendo mwingi muno makiria ri ni njiguaga o guikara o hau nigetha ndionagire wega no tugi augaga ati tungikamwathikira ithua ria kuru tukuona ciana citu na kuona ciana ciao na ciana ciao yani tucukuru twitu na githe hindi iyo ndigagikorwo ndikiri mukuru muno githie na gati na gatirima ndionagire ugemu wa Jehova mathani ro murathima ndamwero kamuthini wa ikaro giki ngai amwike wega mwathani araũgocwo ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe rĩtwa rĩakwa nĩ Grace Wanjiru Gatonye makĩria moguo nĩ nyenda Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia na kũnjĩrĩra muoyo nĩ menyaga ti kwĩrutanĩria gwakwa kũnene gwatũmire nduĩke wa kũhonoka no nĩ njũĩ nĩ tha cia Ngai akĩnyenda o ũguo nĩ wambire kũnyenda agĩtuĩka wa kũhonokia akĩngarũranĩria mũtũrĩre ndatũire naguo mũtũrĩre ndatũraga oro ũguo itarĩ na kũrĩa ndĩrathiĩ ndaikaraga mũtũrĩre ota ngonaga atĩ gwakĩa nĩ tondũ nĩ njagĩrĩire no agĩcoka akĩngarũo nĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndituraga muoyo nĩ tondũ wakwa nduraga muoyo nĩ tondũ wake ningĩkenaga nĩ thakame ĩyo ya Jesu Kristo ĩyo yaitirwo nĩ tondũ wa mehia makwa na ngakĩmenya atĩ ndikaraga o mũthenya toria kiugo gĩake kiugĩte no nĩ ngenaga nĩ tondũ hĩndĩ ciothe ndathiĩ ngĩmwĩtaga nĩ athiaga wakĩnjiguagĩra tha thiaga ngĩguaga akĩnjoyaga tondũ nĩ augire atĩ ndarĩ hĩndĩ agatiga wake ũmwĩhokete rũgendo-inĩ nĩ ngĩkenaga tondũ nĩ anũmbũyagia na akandeithia gũikaraga njĩra-inĩ ciake akandeithia gũthiagĩra njĩra-inĩ ciake tondũ andirikanagia atĩ ũrĩa othe marĩ njĩra-inĩ ciake nĩ amarũmbũyagia nĩ ngĩkenaga nĩ tondũ wa kũrũmbũyio nĩ Jehova nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha ona maũndũ marĩa mothe ngereire kuma rĩrĩa ndahonokire nĩ maingĩ na nĩ manene nĩ mamwe mangĩtũmĩte ona rĩmwe njũrwo nĩ muoyo ona rĩngĩ njage nduĩke hopeless no nĩ tondũ wa Ngai rĩ nĩ athiĩte akĩnjĩkagĩra hinya nĩ ngĩkenete hwainĩ mwega na nĩ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ ngwenda gũikara o hau o toguo twaina thakame-inĩ ĩyo yake nĩgetha ahotanagĩre maũndũ-inĩ mothe na nĩgetha ngakinya mũciĩ ũcio ndĩriragĩria nĩ tondũ nĩ menyete atĩ ndikinyĩte ndĩ gũkũ thĩ no nguga ũtabarwo atĩ nĩ gũtambũrũkia ndambũrũkĩte guoko gwakwa nĩgetha ndĩnyitĩre wega wa Ngai mwathani arogocwo na aromũrathima na aromũika wega ciria no tũkinyie mwaira hau na ngai amũrathime rũrĩa thĩ maruta wĩira na nguga atĩ